Mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndenda ngorwo ngikuruta mwena uyu mwena wa iguru ngorwo ngiguthiungukia nginya mwena wa kianda tukione na kuo maundu uria makihana ndenda tugitwarane onawe o kahora nginyagia tugitigire ati nitwagikorwo tugikinya kuria twende kazi na twina DJ Sonny M hata tupeleke ya watu huko chini kuko ni marakiona guku no kuragithie na mbere na kumomoka by the way it's very risky na no akiona ngari nacio ciitagwo ngari cia Red Cross cikire guku uguo yes na nduthi ya Red Cross turakirwo cikire guku kuko mwiroreri ni ukuona mahiga ta maya mothe mahiga maya maragikorwo magikiuma kuri iguru na the thing ngwiciri thirikari ni ikirorete na igakiona it's very dangerous gugikorwo na muingi ha operation ta ici cigithie na mbere ngurikanete guku kwena matinga maragikorwo makiinainie ta riu mahiga ta maya tutia matigite haha uguo maya mamomokete utuku koguo mwiroreri uria urakiona guku uguo it's very risky hande yake nda tugikorwo tugithie na mbere tugikuruke kuria kianda na Kikusta yes hari aragia retikirio kuhetukira ri ni tukuhe access by your ru ni kurigana uria ndirona ndenda ru tukinye hau niguo mwiroreri akione no by the way guthiuguka guku ri nituonagie mwiroreri uria kuhana the real picture ya kundu guku ni mukuona ta riu haha Sonny ri haha mai mageraga magageikuruka mwena uria ungi no ni hagiukire kiragita gigicimba mai makidaivatwo yes reke ndemonie wega uria hana koguo hakihana haha ri mai maikuruka mwena wa kianda no kiragita gigiuka gigikate gikidaivat mai macio goka ni murakiona hau uguo guko guothe ni murakiona mai koguo mai ni kuhingirwo mahingirwo hau uguo yes gurikane o ringi guku twi mwena wa Kimende kuria gwikoretwo na landslide ire kurakirikana igithikite andu magukinya andu ana so far so good kurigana na information ire tukire nayo hatire mundu ono mwe gwikiretwo ukiretrieve kana mwiri wa mundu so far kono akiona guku mai ni maingi na mbura nayo guku no nyingi yes koguo kwena ndoro nyingi muno koguo rori turagikorwo tukiingirira haha uguo ni maramugiria mohoro ni turamurehera aya koguo mwiroreri guku uria urakiona ni kundu slippery muno no tuguthie guku na kuringana uria ndirona mwiroreri aya ko ndenda nguikurukia na nguo ni the real view ya kundu kuikane ta Kimende koguo no akiona andikia mohoro makire hau tukire na mundu uikane ta DJ Sonny M tukire na Person TV hari uguo Juma Moto akire hari thutha ndakenda tugikorwo tugitwarana yes o kahora yes na guku mwiroreri mundu no agwe anytime koguo mwakiona na nikio ndimwiraga ukienda go support Kikuyu Star TV it's very easy mangai no 0708 hari ha 0708 72 87 73 koguo guku mwiroreri kurenda mundu ikuruke o kahora tondu it's very slippery DJ no ukite aya koguo guku twi mwena wa kundu kuikaine na kendi ndikimwire guku twi mwena wa Kimende yes koguo mwiroreri no akiona na guku mundu by the way no agwe guku kurenda mundu wina hinya muigwa muna ngituba mumenye ti ati ni uria gwigutheke koguo eroreri guku riu mwena ndakida ngoro ngiguthiungukia ntwakiona kuria ni kuhinge na no akiona andikia mohoro nginya guku no guteretha maragiteretha koguo riu guku mwiroreri guku tigutheke uria oikane ta DJ Sonny M yes koguo ndenda nguonie nguthiungukie guku guothe wone uria kuhana guku by the way tigutheke ona hanini mwithayo o kahora ni uguo riu koguo mwiroreri njirere ni kihingitwo na nikio urakiona aikari makigerera mwena uyu ndenda tugikorwo tukigera reke ndimuhature haha uguo haya tuthie
Tony. Anyita wega. Ha koguo no kahora no akiona kuria aikaria na guku mwena wa Kimende maragithiunguka tondu bara ni yakihingirwo. Guku ngina ciana cia cukuru gutire mundu utarang'ang'ana na guku ngina andu akuru othe. No agikiona gukire na andu na iciko. Ndike kana no agikiona makire na iciko ndike kana magithie gwika atia. Guku. Andu kaigwo kimaka. Aya. Haya guku koguo mwiroreri guku ni kuo maundu mothe magiikara. Na ni uterethete. Aya. Mwiroreri twi guku mwena wa Kimende. Na riu haha ri. Guku gwenda mundu agekira iratu iria. Nyinyi mko na gambut. Endeni kwanza. Aba ni muthie. Haya Soni, sami ndunashika. Eroreri mane mo mathina aikaria guku Kimende marakigerera. Thutha wa barabara yo kuhingwo. Ati marauga atia? Ati mothurire riu. Niguo mokuga. Makenyua ciothe. Mwirori no nginya tuteithanie haha uguo. Nyona ni ndire haria ndi. Nikio tugaga by the way ni wega mugato supportaga tha ingi. Etiguo kana ni atia thuri? Mugato support gi tha ingi. Tajira. Woi. Ringathi tugucangire. Ndakwa guku ire mairia ci guku naona gugituika. Hapa ni Kimende. Guku ri. Na riu. Kai. Mari go kaitaragwa. Nito kugora iro. Ndite na stamina. Moko na ti stamina. Soni. Tuthieni. Tugutwara no uguo tondu riri. No nginya tumuonie ngina kuria kuragerwo. Maundu mamwe ndungimona kungi no monire guku. Aya. Maana kunaitwa Matathia. Ateroga guku gwetagwo atia? Matathia. Patton. Kimende Kiambu County. Matathia kuga ni Matamathia guku. Matamathia ari maji. Gwetagwo atia ratwira? We uhoro ucio ratwira. Nani mwira ni ndirakigwa. Ie mwira kuria ndiretota. Guku gwetagwo Matathia. Gwetagwo Matathia tondu ni Matamathia. Ate Matamathia. Kwari na thia ciari na mata. Kwari na thia nyingi muno. Gwitwo Matathia. Matamathia. Na riu tabotige guku ngina andu akuru maragera guku. Guku guothe ni andu maraikurukira to bara ciothe ni ihingitwo ni thirikari. Sawa. Mwake igwa gwitagwo Matathia. Na riu ri Matathia Kimende. Aya. Na guku mwirore ni mundu ni arathi uguo akagwa. Kwina andu maretha njira kuria. Aya muguikurukira haha he nani. Guku mwirore this is the original situation. Guku niguo kuhana riu. Nuko uguo na nguririkanie guku kwina mbura imwe nene muno. O hau iguru hari haratuika hera nyumba opposite imwe no uyu wa mahiga ya ngorofa ithatũ. Mathamite ene kuu. Ni makiri maratu mathame ndiuka thirikari ni gĩkinya. Hau ni tuguthie ho nginya tutigire ni twakinya hau. Murori ho nyumba no tuguthie tukwarie. Koguo mwirori ni wakeigua tukire Matathia. Twirwo ni Matamathia. Na bado hena ihiga ri haria. Hena ihiga. Bado thĩinĩ na muno ri risk. Riu uguo kurathi na mbere gũgĩtuĩkaga. Ndĩngĩ korwo rĩ na weight nyingĩ no rĩikũrũke na rĩnini andũ me haha kĩa. Sawa. Koguo othe ni tuguthie. Koguo othe ri. Yes, mwirori otoria. Guku ni kuru. Ta ihiga ria tani 40. Ukai. Guku mundu araikũrũka na gravity.
Gũkũ mũndũ no arĩgũa. Na gũkũ rĩu reke ndĩmwĩre mwĩroreri gũkũ ngina andũ akũrũ. Hihi. Twakĩigua kũndũ kwĩna mbu nĩkuo tũrakĩenda gũgĩkorwo tũgĩikũrũka kũu. Na reke ndĩmwĩre gũkũ mũndũ arathiĩ ta ngĩma. Ngai. Gũkũ gũkwenda 4 wheel. Baba. Soni. Ndokamake. Roreri ĩno nĩyo current situation. Koguo kũhana ũguo. Anganie kũrĩa ngerire nĩkuo kũũru. Marauga mwanaume atĩa Ngai. Nĩguo baba. Hihi. Mwĩroreri gũkũ ũrĩa mũrona. Gũkũ matathia matamathia. Rĩu gũkũ mũndũ arathiĩ anyitĩrĩire kĩrĩa mĩtĩ-inĩ. Woi ũcio nĩ agĩthiĩ. Umeteguka. Oi ũcio nĩ agĩtegũka rĩu. Ũcio rĩ. Rĩu rĩ. Ngeria gũgacĩvu. Jesi jali. Nitajua ilikemente. Hapa ni matazia. Niketi matazia. Iko hapa. Abikato kwa batiro haha. Hapa. Atire ko ungi. Natiko ngo ndio ina uko heho ngo bure yurite. Gũkũ ko ngiura rĩu ndikaga mũndũ no ambatĩre gũkũ. Koguo no magatuthie. Nĩtũkwaria gwetha iciko andũ metherwo gwa kwĩra na magũrũ. Tondũ rĩu mwĩroreri gũkũ ĩrambia. Koguo mwĩroreri maya nĩmo mathĩna ma andũ a gũkũ matathia Kĩmende maragerera tondũ bara nĩ kĩhingĩtwo. Rĩu mũndũ mũkũrũ, mwana, mũndũ mũkũrũ othe maragerera gũkũ ũguo. Rĩu nĩtwagĩkorwo tũkiumĩra mwĩroreri. Nĩtwakinya ngurumo ngũririkane nĩngũkuonetie mwena wa igũrũ nĩ ũkĩhingĩtwo. Rĩu nĩũkuona maya nĩ maĩ marĩa marakiuma mwena wa igũrũ nĩmo maya. Maya nĩ maĩ marakunũka mahiga-inĩ. Koguo rĩu rĩ. Hau nĩngota chuma. Haha. Kaba gũcoka we. Keko we. Macini ĩno rĩ, reke nguonie. Kanyitĩre ĩno na ũmũrĩke. Nyita ũguo. Mũrĩka. Ndagũcukĩra haha ũguo. Aya. Yes. Aya. Aya. Kũu rĩ. Eroreri nĩ mwakiona ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. He kũndũ tũraigua kwĩna mbu nĩkuo tũrenda tũgĩkorwo tũgĩkinya. Tũkĩmenye thĩna ũkĩrĩ ha. Chuma. Awana atia. Ko haha ũguo. Harĩ ũguo. Ya. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV nĩtũkwĩraga ũngĩkĩenda gũgĩkorwo ũgĩsupport channel itũ no tũkinyĩre na 0708 728773
no akiona mathina maria tugikoragwo tukigerera. Ino ni real ya uria riu kundu kuikaine ta Kimende gukihana Matathia. Koguo riu kuria mbere mwirore ni turakiona gukire na andu aingi na turakiigua ngina kwina mbu ke turakira tugikorwo tugikinya na kuu uguo tukimenye thina ukiriha. Ino ni reri na kurakirikana reri ino no yo igithiete ngina na kuria kundu kuikaine ta mai mahiu. Ngwiciria ona reri ino ri reri ino niyo yatuite niyo etuite na kuria mbere tondu kuma haha uguo tikoraihu muno na mai mahiu. Yes, koguo no akiona kuria iguru kuria nikuo matinga makiri. Yes, kuria iguru nikuo matinga maragithie na mbere na gwikorwo makienja. Tokigwa gukire na mbu twakenda gukimenya mbu icio ni ciaki na ni maragiciuga. Koguo eno ni original situation. Macio nimo mathina no wakiona hau noho mundu angeikurukira mundu mukuru mwana andu othe mundu muritu ciana cia thukuru ciothe hatire guspeo kuria iguru barabara ni hinge. Koguo no akiona kuria kukora kirikana mwiroreri he mwire wa gikorwo kirutwo yakenda tukimenya ni atia kuria iguru nikuo tukiuma na kuria ni makihingite. Ni ukuona gukiri na marori na tinga cikiri kuria. Kwiroreri mwakiigua haria ni hahinge na he hahinge uguo ndirakenda tuma reke tukinye tucoke reke tukithie tuonie mwiroreri uria hakihana tugwicoka twakigua hakiri na mwire wa gikorwo kionekana. Yes, kumwiroreri wa Kikuyu Star TV guku tumwana wa Matathia Kimende nginya tukwikuonia maundu mothe kukurwa gwa kuragithie na mbere. Yes, no akiona andu makiri guku na power so koguo maabitha a borithi. Yes, no nginya tukinye haha uguo akiona guku nginya gukirira na landslide nginya guku kienda. Kumwiroreri wa Kikuyu Star TV ndakira tugikorwo tugicoka rera tugicoke na kuu iguru turakigua hakiri na andu magikorwo makionekana. Ni wakiona kuria andu maragikorwo magithiunguka ngwendaga nguonie kuria andu maragithiunguka tugutwara no uguo nginya riria turikia mbata kuu. Ni wakiona uria gukiri na uritu wa kwambata rekera tugikorwo tugithie na kuu. Tuma tuambate kuu mwiroreri ni wakigua kuria iguru kwina mbu na reke ngwire kwambata haria ti hauthu. Kuria tuma no ku turiambatira wakigua gukiri na mbu kuria iguru. Hari iguru niho tuma mwiroreri tuma tutinirie haha tuma ko mwiroreri nitugikwiraga ugira gutu support Kikuyu Star TV masarari we tuma hera nguonia uria guthiagwo koguo twakira kuria turakiambata icio ta guchuma moto twakigua kuku mundu ni arahuma
no ndirakira tugikorwo tugikinya kuu ni mokira mathina maria andu maragikorwo makigerera hey uyu tago DJ Sonny M ai kana ni gukwamurwo aya mwero ni no turagikiuga no ndirakimuririkania ndiramuririkania ringi mundu angihota gutu support mwirori wa Kikuyu Star TV kuma hande yakenda tugikorwo tukigeria kwambata kuria iguru tukionekana ni tugikorwo tugikiona uria mitaratara ino kana operation ino iragikorwo igitwarithio eko karima kanene no ni tugukigeria gugikorwo tukikiambata yakenda ugikorwo ugitwarana nanie niguo tugitigirire tiri ndu tutagikuonetie Miroreri no turakiambata ni uragikigwo gukire na tongo tugikorwo magitinangia mite kurikania uri gitukire guku mwena wa Kimende Mikutatu mbili wezi pita hapa. Leo uwe mikutatu tractor ama hadrera. Umwiroreri tugikinya haria mihango ino iragitwarithio na mbere yakenda tugikorwo tugikinya hau uno akiona mwiroreri aikari makirutire na njira nene gutigaga ati ni magikorwo magikienja guku guothe niguo magikorwo magietha aria magithikitwo guku ngina tongo tukirio guku niguo gutigirira ati mihango ino ni yagikorwo igitwarithio na mbere guku guothe ni aikari magikoretwo makienja guku guothe utoria urakiona uku ni aikari magikirutete wira ucio koguo mwiroreri utoria urakiona kuria muingi wa guku Kimende ni ukirutire na njira nene gukorwo magiteithania na thirikari gugitigirira ati miri aria magithikitwo guku ni yagikorwo igikioneka guku guothe ni muingi ugikoretwo ukienjete na ni kuri ituika riragikoretwo rigikiumirite guku mwena wa Kimende tugwithie na mbere tugikorwo tugiku update uria maundu magikoretwo magikarite nguririkania ringi ungienda gugikorwo kiaraniria na Kikuyu Star TV kana ungikorwo na information yothe ungikenda tugikorwo tukimemerekia namba itu ni 0708728773 oho ungienda gugikorwo ugituma support yona noyo namba ya gugikorwo ugituma support yakenda tugikorwo tugikiuma haha tukigeria gugithie mwena uria wa kuria iguru yenda tutwarane o hamwe pole pole Mwiroreri guku ni guterevete muno
muno kwanza. Yeah. Songa kwa hiyo laini. Inaweza teremka. Natatoboa slippers. Natoboa na hizi. Ngana tu. Nitatoboa tu. Ni kwaje kura? Yes. Rori ni kwamba turabata. No kwambata aya. Tuthie ni rĩu araura gũkũ ta ĩreurĩte kwanu. No tũrakĩambata mwĩroreri ũrĩa ũrakĩona gũkũ ti gũtheke. Soni. No akĩona mwĩroreri ai. Aikari gũkũ no marakĩruta wĩra. Tuthie twabate. Tuthie. Mbura nĩ yanjia, nĩ kwanjia kuura. Pole. Ngoja nisimame vizuri. Hata yeye mwenyewe Ona ni harĩa ndĩrĩ. anahitaji kufikiria. Soni, wewe Hey, reinforcement. Ndio icire no rutire. Mwirore ni wakiona uria guku gukihana. Twende na kusukuma. Ai, ni guteithania guku. Oi. Soni tuthie. No tugithiete wega tukeria kumira wewe Soni no tuthiete ucio etagwo DJ Soni ayaya nione Nianguke. Acha. kuja nataka uko ndo kuzuri hai na hapa mtu atakanyaga wapi? Nataka unishikie hiyo. Sijui kama kwa hiyo utagithukire. Hiyo ndio inaweza iangalisha huko. Ule. Na hapo unajua panaenda. Mama hapa juu nisaidie. Nyabe dikini. Hebu hapo. Dikase. Ui, hiyo kiatu utanichukulia.
Aya. Rori no akiona kuria kuhana. Aya. Uka. Ukwamite. Umeacha nini? Kuja. Koko kariko. Aya. Heron to ko bata. Tubuate Tony. Tony kuja. Aho. Kumekanyagwa na wengine. Mwereri no wakiona mathina maria makiri guku mwena wa Kimende. Mani reke ngwire. Kuria tuma. Ona kuria. Oi Sani. Once more. Sani, tutako kuwe. Once more. Taine ule ana moko. Aya. Goko ni uguthie ngina na moko. Mambo. Mnasemaga gari ndio zinakwamanga. Kugua. Nataka uvuke hapa hivi ili uweze. Aya. Wewe. Koguo mwirore nitwagikinya mwena wa iguru. After thabari imwe kari muno. Mani taine ni moko. Moko. Ndikoguo yaratangana ati ngui cia borithi nĩciũkire gũkũ kũrĩa kĩanda. Ndambĩte gũkinya gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. No rauga ngui cia borithi ci gũkũ. Ici ti ngui cia borithi. Aka nĩ ka mũndũ. Ĩno nĩ popi. Mwiroreri rora ũrĩa arauga ici nĩ ngui cia borithi. Mwiroreri nĩ uma gwakwa. He microphone yaku ndĩmwĩre. Ĩno na ndĩngiuma. Na ndĩ harĩa kĩenda gĩkoneka tarĩ ngui nene. Na ndoria kana nĩ ngui ya borithi kana nĩ popi. Rĩu mwĩroreri. Nĩ wakiona ngui cia borithi. Ti ngui cia borithi, ngui cia andũ. No ndaji kuga. Kena koguo mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere. Gũkũ guothe. Tĩri wothe no nyoni ũrarĩ haha ikũrũkirio haha. Ĩni. Hii lile ilikuja hapo. Hii hata ni O hii ilikuwa hapo. Tutingatha rĩu tũtingĩikũrũka harĩa ũguo kagucĩrikana nĩ gakũgwĩrwo na Iga icio ngĩikũrũka atĩa. Ingĩikũrũkĩra gũkũ. Angĩkorwo andũ nĩ maragĩkwama rĩ. Iraga na kanyamũ kau nĩ Nĩguo rĩu wekaga ũtigĩtirĩte ũguo. Ngehuri o nyororo ĩgaikara. Ũguo nĩ ũgũithagia andũ. Ai ndona nĩ ũragire mũndũ ũrĩa ũgatũra. Kuruma na tereba. Koguo erore nĩ mũrakiona nĩ mwakiona ũrĩa kũhana. Ningĩ na moko makwa niĩ mũrona. Kũrĩa tũkwambata na moko. Muona? Maya nĩ moko. Koguo mwĩrore nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩkũ update
uria maundu makiumirite.